mamwe ma maria tukuhaririirie inoro miaraho miri andu angeri kuhithurio ihatite ndoro-ini ya mwaraho wa mai mahiu na gukinya andu aria makwite 60 magana mathi mahatite mwena wa duka moja thutha wa barabara ya mai mahiu Narok kuregwo ni mwaraho. Na magana marutani a junior secondary county ni ya Meru gutafania mirurungano makienda mad kuo wira. Ni tariki 6 mweri wa gatano mwaka wa 2024 no haria hothe ungikorwo kinyitanira na ithu miaraho ya umuthi so cokeria ngatho cia mwanya ni gutwihoka tuyutariria uria maundu marathie na mbere kumira miena itiganite ya bururi gikunyita ogeni mohoro-ini maitu ni njito Kate Muthoni na riu tukiambiriria mohoro muigana wa aria makwite kumana na mutino wa Ituika gicigo-ini kia Mai Mahiu county ya Naikuru ukinyite andu 60 thutha wa meri igiri kuonekana mihango ya gwethana na andu 60 aria family cio ciugite matioikaine kuria mari igirite thiku ya kanana. Commissioner wa county ya Naikuru Raymond Kifara akiuga mihango eno iratwarithio na mbere ni maafitha a KDF manyitanire na maafitha ruhonge rwa NYS. Andu angi 23 ni maramukiro rigiti mathibitari-ini mwanya na kumariria mutino uyu wahanikire. Andu angi 89 ni marigititwo na makaheo rutha rwa kuinuka riri mehaririria na marathie na mbere ma igongona ria mathiko. Tuliona majukumu yetu ya sisi national government and the county government we required more machines na wale wakaja kutusaidia na kazi sasa ya kufanya search inaendelea. Kwa wakati huu watu wale walikuwa admitted walikuwa 112 na wengi wamekuwa discharged, tunabaki na 23. So tumekuwa tukifuatilia hiyo stretch ya hiyo maji venye iliteremuka. We have a stretch of like 24 kilometers going downstream to Narok. Hiyo stretch tunaimonitor sababu maji ikiongezeka wale watu wako within the corridor tunawasi waondoke katika sehemu hizo, na ngao teams wamekuwa wakifanya hivyo ili tuhakikisha kwamba atupate. Na riu tugethi na mbere na magana mahuthiria barabara ya Mai Mahiu guthie Narok mahatite barabara-ini yo itura-ini ria duka moja mwena wa Suswa thutha wa barabara yo gutuika. Barabara yo ituikite thaa 10 cia gukia umuthi na riu ahuthiri aya mahatite ndoro-ini ngari imwe cikuite irio ikiremwo gutwara thoko-ini na ukinyaniria ugatharara. Ahuthiri aya a barabara na ngiriu marorio mahuthire barabara ingi kuona ino ni ugwati. Tukithina mbere kumurika icigie mbura nene iria rathanda na miena itiganite ya bururi neo thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni anjiriirie guthurima demu ciothe kaunti-ini yo niguo itikaune na gutungia muingi ngero kumana na mbura nene iria iraura. Mihango eno igukuruhania demu cia muingi ona cia andu kiumbe wodi-ini ciothe 25 cia Nyandarua. wa Nyandarua Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha augĩte makinyũkĩtie ikinya rĩu thutha wa thirikari kũgweta ndemu 13 cia Nyandarua gũkorwo cirĩ gatagatĩ ka iria cingĩkorwo cirĩ ũgwati o rĩrĩ njũĩ nyingĩ cia Nyandarua cihũrĩte. Nĩorĩtie mũingĩ gwĩthema kũhũthĩra ndaraca iria cirĩkĩtie kũihũrĩrĩrwo nĩ maĩ makĩria mwena wa Gĩbĩbĩri, akĩongerera atĩ nĩetĩtie ũteithio wa irio cia arĩa mathamĩire thukuru-inĩ wa Rironi na Gacuha Gĩbĩbĩri. Daraja zote maji imepitia juu.
Na ukifika mahali kuna daraja na maji imepitia juu, tunakuomba usivuke, usijaribu kuingiza mguu wako mahali maji inafika hata kwa magoti, kwa sababu hatutaki kupoteza maisha ya mtu yoyote. Muingi ne unyitete mbaru mihango ya guthurima ndemu cia Nyandarua, kuona ni gukoragwo na makiria ma ndemu igana rimwe cia gikoroni, na niguo gutigirira ndemu icio ni ciagitirwo na kuiganira mai maingi. Aikari ni moritie thirikari ya kaunti ya Nyandarua kuiriga o hamwe na kurikia ndemu citiganite wona mbura yakia. Gatemu gaka gathondekwo wega ri nikega muno gateithagia andu biu nginya gutaha mai gutua akone ithanjirire gutua. Thutha wakwa ni imwe ya ndemu iria cia bata muno guku thiini wa kaunti ya Nyandarua na ikirie kuhuka kuona andu ni makoretwo makirima gukuhe na ihumo cia njui, na riri thirikari yugite ndemu cikorwo cigithurimwo guku bururi-ini. Aikari ni mari na mwihoko munene ati guthingicirwo kwa ndemu ino ni gugucongerera gukorwo makiona mai maingi ma kuhuthira micii-ini yao. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Thegio Ngure ni riboti ya tugithi na mbere family imwe kuma kaunti ya Narok ni rakaira thirikari mateithie gwethana na ciana ciao igiri iria cetheririo ni rũĩ rwa Sheipei kuma kiumia kimwe kihituku. Family no ya Evans Ongaki yugite ciana ici cia miaka 5 na 7 ciakiraga darasa ya Ndembe cigithie kwa mwari wa nyina mukuru, na ni thutha wa kuma thibitari kugetia nyina ari murwaru no magithererio thutha wa mae kuruga darasa ĩyo. Family no rauga nigeretie kuhoya uteithio kuma kuri thirikari hatari umithio riri marateithio ni andu a itura na thamberi a kwirutira. Nilikuwa nyumbani, nilikuwa napeleka mgonjwa hospitali, na hiyo mgonjwa alikuwa ni mama yao. Alafu ripoti ikakuja watoto wamepotea, lakini hao watoto walikuwa wamekuja mahali tulikuwa tunakaa na mgonjwa. Wakati walikuwa wanatoka hapo ndio waenda kwa sister yake mahali alikuwa anakaa, ndio walifika kwa mto wakateresa wakaanguka. Watu wameenda katika huu mto, nikiwa mmoja, mtoto wangu alienda katika hii mto, pia wengi wengine. Kwa hivyo tunaomba serikali kwa upendo watusaidie, watuwekee daraja, kwa sababu watu wengi wanaishi kule ng'ambo wakivuka. Kwa hivyo hata saa hizi tuko na miili mtoni, watoto wawili walienda kuanzia siku ya Jumatano mpaka saa hizi hatujapata. Tuna shida sana. Kwa hivyo ile shida tuko nayo kubwa sana kwa hii mto ni daraja hatuna. Tunaomba tu MCA na wabunge wasaidiane watuwekee daraja hapa ambayo inasaidia watu ya kuvuka kwenda ng'ambo na kukuja ng'ambo hii. Sana sana tangu hiyo msiba vile litokea, wale walikuwa wamevuka kwenda ng'ambo, ile daraja nyingine ilikuwa hapa ya miti ilichukuliwa. Kwa hivyo nataka nikaweze kuwa kategoria kwa watu wa special wa town ya kwamba wasikuwe na hofu. Kile nataka niwaambie wakaweze kuwa alert kwa hali yote ya maji, lakini uoga ambao watu wanaletea wengine kuambia kwamba ukuta zimeanguka na wall za kutoka Lopito zinaleta maji, hiyo ni uongo. Tugithi na mbere gicunje kia mugunda ni gitindikitwo ni itweka riria rihanikite itura-ini ria 87 Uthiru muhaka-ini wa kaunti cia Nairobi na Kiambu. Itweka riri riria riranjiririe kiumia muthenya kuraumirire ngwa iria iracokereirie tiri wothe kuharuruka na itura riri riu gutiga nyumba nyingi iri miatuka-ini. Mwandiki wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu Charles Gikuga wa Kariuki ari itura-ini riria kurahanikire thina uyu, na riu nitunyitanire nake atutariria maria marathie na mbere. Gikuga, wakorwo ugitariria ni ati haha ni muhaka-ini wa kaunti ya Nairobi na kaunti ya Kiambu Uthiru 87, na kuringana na muingi wa guku marauga mathaa mugwanja-ini niguo marambire kuona muhunguru uria mai maraumirire, no uria kurathire gugitukaga noguo tiri urathire ukimomokaga na gukinyiria kiroko kia muthenya wa umuthi ni ati mugunda o takia kigima tiri ucio wothe ni ukuwitwo na ugatwarwo gathamio haria kianda wa haria turugamite ihinda riri, na hathara iria hihi marauga yonekete no rugiri rwa kanitha rumomoku, kanitha yo nayo igacoka ikagerwo ni mai maurungu na onayo mutindo-ini wa kumomoka ndagika o yothe. Na koguo muingi wa guku riu marenda gutumwo ataramu aria mangihota kumenya mai maya mwena uria marauma na kuringana na uria kuhana maingi mamo magerete rungu rwa nyumba cia aikari a Uthiru 87. No wita haha itanjira tandariria kurambire kuhana atia na nginya riu kuhana atia? Kwa maritwa njitagwo Samuel Batia,
ndi muikari wa guku tura rio Thiru 87 tuge uguo mwarikia gutaririo ni kuranjirie kumomoka katiri karaje kumomoka kanini na runginyania mathaa maya ni turona no guthikura thigugithia na mbere was tondu mai maragera na rungu na maragera manyumba ma gorova uria utaramenya kana aikari acio a gorova no makiri ugwatini wa maundu maya niguo tungwenda kuria kungioneka andu aria mangitumwo amarore maundu maria mai ma kuria maragera tondu kwina nyumba ci haiguru witu cia gorova kwina cukuru bado ci haiguru koguo no urathirika ira kuga ciana itigacoke cukuru kwa rumwe maronete heano kono kwina ugwati toyu tondu oko ni ciana cia cukuru ciothe cigikurugitio no kuna cigathi kuone tĩri uguo ndu atungienda ni thirika tutituona ndu toyu guku ni itaria mbere no twende gutumwo ma expert mamenye mai ma kuria maragera tondu theci gutiraura no kuragera mai maingi muno mai magikuwa mundu uguo no twende tumenye uria mai mangirorwo na kuria marauma na kuria maragera na magerete nyumba tondu kwina nyumba cia gorova na njui no gucinikira cinikinathi na no guikaritwo ni andu haha rugongo hataraihanĩrĩirie na gũkũ mũno ona ho nĩ hatinĩkĩte barabara kũguo tũngĩenda thirikari yũkerore nĩgetha tũtigakorwo tũrĩ ũgwati-inĩ mabatie gũtũma arĩa mathomeire maũndũ maya nĩ tondũ tarĩu ithuĩ tũngĩũrio gũtirĩ ũndũ tũĩ ithuĩ na nĩ kũmaka tũramaka no matiagĩte ma expert arĩa mangĩũka na mamenye atĩrĩrĩ maĩ maya rĩ mathiĩte na thĩ nginya ha kana maumĩte na barabara nginya ha makinyĩte ha tondu no tuona to haha tu mathiete nginya ha mwena uyu ungi witagwo atia na nikikora hanikire guko hamari twajitagwo Macharia wa Kinuthia riri ni itura ritu Uthiru 87 Kiuru muthenya wa ira mathaa ma miaraho ni hanjirie kugia na kwenjeka karimo kanini na ihinda riu harathia na mbere na kwenjeka mai ni maracokire kumira na maranjia gwetha njira ya guikuruka na ruwi o hindi iyo ni haranjirie gutuika na hagera ituika rinene na mai maingi maratutuka ta mai mekuhingiririo handu koguo niguo tiri uyu wothe urona uranjirie guikurukio ni mai na kuma muthenya wa ira mai makoretwo magitherera na magituaga tĩri ũguo urona marathi matuĩte na hihi kuri andu me ũgwati-inĩ kuri andu marahutirio nĩ ituĩka rĩrĩ kana kuri andu mũreheririe hihi mũrona ta maĩ mangĩ makinyĩra koguo mũrameheria ũgwati-inĩ okay ituĩka rĩrĩ andu arĩa tũrambire gũkorwo tũkĩona makĩaffectwo mũno nĩ kanitha ũyũ wĩ haha tondũ naguo o mwena ũyũ ũngĩ nĩ mũtuĩkĩre nĩ tĩri na ha maĩ marauma rungu haya mwena ũyũ ũngĩcũthĩrĩria wone maĩ maya kũrĩa marauma rungu na marauma mĩciĩ-inĩ ya andũ koguo mai maya rũĩ to reke tuge nĩ rũĩ rũgerete rungu wa mĩciĩ ya andũ koguo nĩ ũgwati mũno rũgongo rũrũ kuma haha gũthiĩ 87 gũthiĩ nginya Kĩno na gũthiĩ nginya Regeni tondũ twarora mũno mai maya nĩ marĩa maumĩte Regeni harĩa factory magakorwo rĩu nĩ hĩndĩ maretha njĩra na nĩ hĩndĩ marakinyire ihinda rĩa gũkorwo magĩthundũka tiga irio iria turona ihandĩtwo thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ gũtirĩ nyũmba tiga kanitha hihi ĩno nayo tuna ĩmomoretwo mwena ũmwe kũringana na harĩa tũkinyĩte ihinda rĩrĩ gũtirĩ na ũgwati wothe wonekete no ũngĩrora tĩri ũyũ ũrathiĩ ũtuĩkĩte ũrorereirie mĩciĩ ya andũ na ũngĩcoka ũrore maĩ maya maragera rungu koguo nĩ ũgwati mũnene kwĩ nyũmba ta ici ũrona haha mũrĩmo tondũ nĩ kuga maĩ maragera rungu na ũngĩcoka ũrore mũharũrũko ũyũ no kuona orotete nyumba ici ci haha rũgongo koguo nĩ ũgwati mũnene mũno wetereire mbura ĩno ĩgĩthiĩ na mbere kura hihi kũrĩ na ũgwati ũroneka ũkũrĩte maitho ũguo hena ũgwati ũkũrĩte ũngĩrora nyũmba ici ciothe ci haha thutha ihoya rĩanyu kwa ihinda rĩrĩ mwĩ ta aikari a 87 rĩ nĩ rĩrĩkũ kana nĩ atĩa maũndũ mũngĩenda makorwo magĩkinyũkio ma naihenya nĩguo gũthara mũtino ũngĩ ndũkahanĩke ihoya ritũ he thirikari ya kaunti ya Nairobi tondũ haha tũrĩ nĩ Nairobi na Kiambu kũrĩ ũgwati ũyũ ũrorereirie nĩ magerie moke meke survey yao seriously tondu ũgwati ũrĩa wĩ haha nĩ mũritũ ona gũkĩra mogwati marĩa makoretwo makĩoneka tondu ici nĩ nyũmba igũkorwo igĩkuo nĩ ituĩka rĩrĩ Uguo niguo gukihuana itũra-inĩ rĩrĩ ya 87 na koguo rĩu kwa ihinda rĩrĩ gũtigĩtwo kĩgucĩrĩrio gĩa kũrĩa mũingĩ wa gũkũroka kwĩrorera ituĩka rita rĩa mbere makiuga matirĩ mona ũũ kuma mambĩrĩirie gũikara gũkũ na ũndũ ũngĩ nĩ atĩ rĩu haha ituĩka-inĩ rĩrĩ gũtumũkĩte njũĩ cia maĩ matheru no gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio kwamba gũthiĩ kũhutia kana kũingĩra ho nĩ gũkorwo ĩrĩ ũgwati-inĩ wa harĩa igũrũ kana harĩa rũgongo o kũmomoka rĩngĩ na mĩatũka ĩngĩ ĩroneka kũndũ gũtiganĩte o itũra-inĩ rĩrĩ na koguo
riu thirikari niwe gitigirirwo yuke irehe ataramu o niguo maheane kana guku ni kwagirwo ni gukorwo gugithie na mbere guikarwo na kana kuri andu magirwo ni guthama tukuona hihi no korwo hari ugwati ukuriire aikari a guku maitho no mangigithererio guo ni mekwaga guikara na hahoira menayo kwa ihinda riri handu-ini ha Inooro TV kuma guku ni 87 Muthwa Uthiru kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thenge muno Gikunga ni riboti na tugithi na mbere minista maria maturigicĩirie ucenjia wa rĩera na Mĩtitũ Soipan Tuya augĩte bũrũri wa Kenya waya gwĩciria kũgarũrĩra harĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩheanagwo nĩ bengi ya thĩ ĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo mabũrũri gũteithĩrĩria kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera. Kũringana Soipan nĩ atĩ mĩhĩnga na mawatho marĩa mekĩrĩirwo kĩgĩna gĩkĩ nĩ maritũ kũhingia ũkĩringithania na mathĩna marĩa maragũmĩra mabũrũri ma gĩtarũ kia Africa. Trenda? All we have had is deals that have been struck with a lot of money pronounced. But for us, if the climate financing framework cannot respond to the loss and damage that Kenya is faced with at the moment, then we really have to rethink. Hawezi rudi mahali wanaishi, serikali itawatafutia mahali pa kukaa. Na Minister wa Lands atashughulika na hayo maneno ya kutafutia makao. Pia tumesema tutawapatia dawa na pia tutawapatia vitu ambao wanahitaji kuzitumia. Kuna Ministry of ASALs and East Africa ambao ni special programs wanaweza kuwa support. Tukubali kushikana mkono. Kwa sababu Mungu alipoumba ulimwengu aliumba akaumba ukiwa sawa. Miti kila mahali, lakini sisi tumekuja tukaharibu hiyo miti, tumeikata. It is a high time we come back to our senses. Tuweze kushikana, we unite, tuhakikishe tumepanda. Tugithi na mbere tumurike utongoria wa kaunti ya Nairobi kuria muthia gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ni ekinyitie mbere ya kamiti ya mathabu ya bunge ya Senate na ni thutha wake kwaga gwikinya maita maiganona na akarutirwo thamaji. Arorio ciuria ciĩgiĩ mahuthiro ma mbeca cia muingi kaunti-ini ya Nairobi na riu reke tuthie imwe kwa imwe bunge-ini tuigue maria marahanika kana maria marathie na mbere ihinda-ini riri. Are having a live problem at the moment. We have, I don't know whether to call them an emergency or a disaster, in the form of the floods that are ravaging the country, and particularly the capital city of Nairobi. In the wisdom of the County Assembly of Nairobi, in 2015, the County Assembly passed the Nairobi City Disaster and Emergency Management Act. Amongst its provisions, it required the establishment of a disaster management council. It required the appointment of a director for disaster management. It required the establishment of a county disaster management fund. And it also required the processing of a county disaster management plan. I think this is a very live issue. It would be out of place for us to be discussing how face masks were bought in 2020 without starting with the issues that are current and live and have found their way in the report of the Auditor General. So, Auditor General, please read your finding there, and then the Governor may respond and perhaps give assurance to the residents of Nairobi that the law that was passed by the Assembly is being implemented as envisaged by the members of the County Assembly. Okay, thank you, Honorable Chair. Failure to establish Nairobi City Disaster and Emergency Management Council. Note 9 to the financial statements reflects other grants and payments totaling Kenya shillings 790,730. Excuse me, Chair. Page 19. You are on which page? Page 19. That's page 19 on the report of the Auditor General. But members, which one are you looking at? I am the response by the county. We're in the financial year ended June 2022. Chair, I would like to ask George or his team because mine. Yeah, could you just guide the okay. senators?
Are we okay, Senator Methu? We on the same page? Yeah, we are. Check with your neighbor. 22. It's on 22. The neighbor is okay. Yeah. There, go page 19 there. Okay. Yeah, I think it's because we have decided. Nitogothi na mbere kurumirira iria maria marathi na mbere gikaro-ini kiu niguo tukumenyithie uria governor agukorwo akiuga no ro tugithi na mbere na mohoro maitu. Bishop wa kanitha wa National Independent Churches of Kenya nicio NICA niwe Stephen Kalunyu ni oretie muingi uthikiriria mukana wa thirikari na wa guthama kuma kuria ugwati wa mwaraho wa mai irita njira ya kugitira ikuo makiria ritana riake riukite riri thirikari yugite mbura ya guthie na mbere na kura riri yambite kambe cia wikaro kuria kuhutitio muno. Akiaria kanitha-ini wa NICA, Bishop Kalunyu augite ona thirikari igithia na mbere na kugitira muingi ona guo no uri na itemi ria guo kwigitira. Makanitha matiganite ni makoretwo makinyitanira na thirikari na honge ingi itari cia thirikari niguo guthaitira aria mahutitio muno ni muyoro wa mbura iria ikoretwo ikiura na andu a wendi mwega mateithiririe thirikari kumathaitira ugwati uria ungetheire muingi ni matuika mwaraho na nyumba ciao guthikanio ni ndoro hamwe na migunda guthikanio. Maombi yetu kama viongozi wa dini kwa wakati huu ni kuwasihi wananchi wote tuweze kutii maagizo yale ambayo tunaamriwa na serikali ili tusiingie kwa madhara na hatari. Kama wewe uko na gari barabarani ama uko na pikipiki na umekutana na maji mengi, tafadhali usijaribu kupita. Inaweza kupita na wewe upoteze pikipiki yako na upoteze maisha. Vile vile tunaomba watu wasitishe safari za usiku. Kwa sababu usiku huwezi jua, uone vizuri, huwezi kujua kama kuna mafuriko inakuja, utaweza kujikuta umeingia kwa maji na umehatarisha maisha yako na ya mali yako. So tafadhali watu watii, na vile vile serikali yetu ya kitaifa tunaomba tafadhali mnapoondoa watu kuwapeleka ile tunasema ni mahali pazuri, rescue centers, mahali pa kukombolewa, mahali mkikomboa watu, mahali mnawaweka kwa muda, tunaomba tafadhali vile vile wapewe chakula. Ihinda-inĩ rĩmwe rĩrĩa tũkwamba kũmũka o hanini tu ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria na mangĩ. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Muremi wa bebe Kenagro Suppliers Limited ni tugwiciragia muno kwoguo tugakuhe kihonia kiaria mithemba yothe bebe-ini. Mahindra ni njeru nekagirithio kuhurana na ria ria nyeki kana mathangu marie bebe-ini itegucihe stress. Huthira Mahindra thutha wa ria kumera bebe ire nini riria tiri wina wiigu na ndugubatara kurimira nginya ukagetha. Wigire na magetha maingi ma bebe na Mahindra. Mahindra ironekana Agrovet niwe gukuhiriirie guothe bururi-ini na ithimi cia nuthu lita nginya lita 20. Uhoro makiriaraniria na ithuĩ kugerera namba ici. Mahindra, icembe ria murimi wa bebe kuma Kenagro Suppliers Limited.
Deakin College. Itago Sir David wa Mureithi, murugamiriri munene wa Deakin College, na nijwenda kwira Deakin College nitukwiraga we train beyond the obvious, na kiriko kiu nituigaga muciari urethera mwana waku kothi. Deakin College nitukwiraga twina ugi no menyo wa miaka miingi, tutiko tuhibeirie kothi nyingi. Kothi citu igakorwo ni hospitality management, ni andu metaga hotel and catering, tugakorwo na cosmetology, ni hair dressing and beauty, tugakorwo na fashion and design, oho twina kothi cia plumbing and pipe fitting na electrical and electronics. Tukwiraga watu rehera mwana waku tumuroboe iga maundu ma discipline na guidance and counseling ati akiuma goko akorwo ni mundu murongerereku, na ni hotugaga ati in college education tikuthomithia fact, rather ni kuma train hakiri ciao agakorwo agiciria ta mundu wa kothio eka. Karibuni sana Deakin College, where we train beyond the obvious. Deakin College. Ugenda mugunda mwega wi hakuhi na tauni, ugenda mugunda utari na cira, ugenda mugunda wina ready title deed, security na thukuru, kanitha na thibitari, handu ukoroka gwa karucio ni mawega. Njitagwo Ndonga, murugamiriri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Ĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Na rĩu wona warĩkia kũrĩha mũgũnda waku, tũragwĩtĩra rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mũthingi. Tũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, mũciĩ waku wa ũigithia. Ngũnga kana fall armyworm nĩ igũmĩire ũrĩmi wa mbembe gũkũ bũrũri-inĩ. Ngũnga ingĩaga kũrorwo kũrĩ oro tene nĩ ithũkangagia mbembe ciaku na gũcũngĩrĩria ũnyihu wa magetha. Nĩguo ũtorie ngũnga ũrabatara kũhuhĩrĩria Belt SC480 maita merĩ. Ihuhĩrĩria rĩa mbere rĩkagwo rĩrĩa wona kĩgunyũ, na rĩa kerĩ nĩ thutha wa thikũ 14 kuma ihuhĩrĩria rĩa mbere. Huhĩrĩria Belt SC480 mũigana wa 10 ml harĩ lita 20 cia maĩ kana 8 ml harĩ oro ĩka mathaa-inĩ ma rũcinĩ kana hwaini. Belt CS480 nĩ ĩroneka grofeti-inĩ ĩyo gũkuhĩrĩirie. Belt SC480 rĩu nĩ ĩroneka na ithimi cia 250 ml. Skiza chapa ushinde, ushinde. Jina lako hili? Majina kamili? Kabila. Kiwango cha hela? 50. 50. Mpe ndonge, inaitwa ndonge. Za kwangu. Tunakupa na zawadi. Kadonge. Asante sana. Yes. Robai Achimba. Nashukuru sana. Uzidi kushiriki Skiza Chapa. Yes. You never know, unaweza bado ukapata pesa tena na tena. Skiza chapa ushinde, ushinde. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro ma Inoro miaraho. Ministry ya ugitiri wa thiini yugite passport 45 riu ni haririe na kogwa aria maikite ihoya ria kuya passport no maticiunganitie no mathie gucioya. Passport ici ni gicunje gia passport 700 iria ciareirwo guthondekwo na iria thirikari yaugite ikuhanyukia uthondeki wacio. Uhoro uyu ukoretwo ri uhoreru kuri ukorwo uri uhoreru kuri aria maikite ihoya ria kuya passport rurenda-inĩ rwa eCitizen iria ikoretwo icereirwo na imwe kwa hakuhe kwa ihinda rĩa mwaka umwe. Minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki augite thirikari ni kunyorokia uheani wa passport niguo aria marabatara guthie nja wa bũrũri amwe magithie gwetha urigiti matige kugieka. Rucini rwa tariki 3 mweri wa gatano, Minister Kindiki hamwe na mwandiki mukaru ministry-inĩ ya Thama Julius Bitok ni mauma Nyayo House guthurima uri uheani wa passport uraterefwo. Na rutogithie na mbere tumurike ciĩgie githomo kuria muingi na makiria aciari ni marorio magie na wetereri na matige itua ria thirikari ria kwamba kurugamia kuhingurwo kwa mathukuru tamu-ini ya keri. Itua ria thirikari irauga ndi ria kugitira ciana. Ihoya riri rikitio ni mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro uria nowe muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩgiĩ bajeti bunge-inĩ ya bũrũri, akiuga ni egutigirira thirikari ni yamũkĩra kĩgĩna kĩiganu ya kũng'ethanĩra na mogwati maria maraumana na mbura ya mũiyũro. Wangari Maria wa Mũigana nĩ na riboti ĩno. Nĩ kiumia gĩa kerĩ kuma thirikari ya ruta watho wa thukuru kwaga kũhingũrwo mathomo-inĩ ma tamu ya kerĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthandana guothe bũrũri-inĩ.
kuona thirikari ndiriranirira riria thukuru ikuhingurwo. Mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro arathingata aciari magie na ukiririria kuona itua riri rirongoreirio kugitira ciana kumana na ugwati wa muiyuro. And I also want to assure Kenyans, Rais ametangaza juzi maneno ya mashule kwanza tusifugue Monday. Na ni kwa sababu maisha ya mtoto iko na muhimu hata kuliko elimu. Ndindi uria waritie ari kanitha-ini wa Catholic gicigo-ini kia Mwingi augite kalenda ya mathomo ma tamu ya keri ni gaturwo weru gutigirira maria mothe mabatie gukinyanirio ni makinyanirio na uguo aciari matibatie kugia na wagagu o wothe. And I want to assure the Kenyan parents, haitakaa muda mrefu sana kama mashule imefungwa. Bila tutapata nafuu kidogo hivi, mashule ifunguliwe kwa sababu pia elimu ni ya umuhimu kwa maisha ya watoto wa Kenya. Ndindi ni ateterithitie kwihotora gwa thirikari kugacirithia githomo bururi-ini na iri mibango-ini ya kuongerera arutani a junior secondary. Wale walimu wetu walichukuliwa ada internship wa JSS. Tunataka wote wapewe kazi ya permanent and pensionable. Na hiyo pesa tunaweka katika bajeti. Mubunge uyu wa Kiharu uria nowe muikariri giti wa kamiti ya bajeti bunge-ini augite egutigirira thirikari ni yamura kigina kiingaingi kungethanira na mogwati na hathara iria irehetwo ni muiyuro. Kwa sababu wa Kenya wako na umuhimu zaidi kuliko pesa. Kwa hivyo mimi nawahakikishia hiyo pesa tutapitisha hata ile ambao watakuwa wametumia outside of the budget because our constitution and our laws ziko na hiyo nafasi. Arutwo mari mahingure thukuru kiumia kihituku no indi ministry ya githomo ikirugamia mihango eno na itumi cia gucaira arutwo riri mbura ya muniko irehete hathara nene ya muiyuro matuika matiri mihango ya ukui igatharara kundu kuingi na mathukuru mamwe makihuthika ta kambi ya ihinda kuri aria cikaro ciao ciarahirwo ni mai kana igakuo ni kiguo. Ngiribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Thegio wa Garene Difotio tugithi na mbere ngwataniro ya kurana no maramari bururi-ini ni Professional Criminologist Association of Kenya ni yuritie honge ciothe cia kurana no maramari inyitanire na muingi niguo kuhukia ciiko cia kuna watho makiaria thutha wa gikaro kiria mauma nakio kaunti-ini ya Meru. Commissioner wa kaunti ya Meru ruhonge rwa IPOA na DCI maugite umwe wa maundu maria matumaga maramari wage kuhuka ni mashira kwaga guthikuririo ginyagia muthia na thitago kwaga hinguririo aria maunite watho makiria moguo maugite ni wega muingi uthomithio iguru ria makinya mago kinyukia riria kuri na mweki nae matura-ini. Tukuje pamoja tuweze kuaddress all these concerns around criminality, corruption, road carnage, that is mambo ya traffic pale kuna changamoto pale. Bas tukuje pamoja tujitolee, tujitume katika kupigana na uhalifu. Lazima wafanya kazi pamoja na shirika za security, koti, IPOA, ODPP, kila mtu akwe, na pia waambie wananchi bribe ama hii uhalifu ile inakuja sio ati ni polisi anafanya peke yake. Wewe ukiwa utampatia, si ndio atachukua, hata kataa. Hakuna mtu anakataa. So lazima tu sensitize watu kwamba kupeana hongo sio mzuri. That we make people aware of and educate the people of Meru how to stay away from crime. Our main objective is that, because we are lacking education to the people who are around us. Without education, I don't expect crime to fall. Toria ku kaunti-ini ya Meru no magana ma arutani a thukuru cia junior secondary kaunti-ini ya Meru ni matafanitie mururungano magitetia kwaga kwandikwo wira ni commission ya kwandika arutani ni TSC. Arutani a marurunganite na kurugamia mihango tauni-ini ya Meru makienda makayo ma mathikiririo kwaga ugo matikahingura thukuru ikihingurwo thukuru thutha wa mwaraho. Arutani a makoretwo mandikitwo na kadrathi kwa makiria ma mwaka na mieri 3 na ona igoti ni ririga gwathana mandikwo ni thirikari indi watho cio nduri urakinyanirio.
Skiza chapa. Ushinde. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Wanajua. Sababu nilikuwa nimewaambia, nilikuwa nimeeneza habari, naambia kwamba skiza chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mata ilhali tuna wino, cheki yake ndio hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Bado kuna zawadi nyingine, si ndio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Skiza chapa. Ushinde. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nike modu kaideko goko ni Fahari Homes. Nona beko niyo kinyete goko no wigwatire goko gwetagwo githioko. Muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi 140 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emare viti mare iria jahe eno jahina ndirenderio wendanirwo na mugunda we no kugetha na nigetha wetikio tutiri na itherũ ri director tamuhe horo yani ucio ni horo wama marito mako ni Benson Munana, Director Fahari Homes, na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucii. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike ngoro ringi tondu. Together as one Micro Investment Limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing hari gari na 70% na yo import duty tukufinansaga 100%. Tuheanaga kwanjia ngirigana rimwe nginya milioni 10 na interest toneo ethe muno in the market. Nairobi Twe Information House, third floor, na Twe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Simone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. ya ogenyua ogena allergy oye ya ENT oya dumagia mathina mau ni undu wa heho tukorwo ni kwi heho. Ona riria mundu arathie thibitari ni ehumbaga wega. Niki gitumite wikire nguo ngacu muthenya wa igongona. TMR ya ng'ombe yapagia ya kuma mieri kogo hara ndatukania Dairy Meal Chopped Hay ni gucoka ndimigire traffic ya hay. Atiri undu tocio ni uramenya we wagirirwo ni kurira wagirirwo gukorwo na kieha ni kuragwo ngoro ni we ndire ndeciria no riu ngwiciria uri umwe wao ana kioru wewe mwanake muru wigire na magetha maingi ma mbembe na Mahindra ni njeru na ikagirithio kuhurana na ria mbembe-ini itegucie stress. Mahindra ironeka thiini wa Agrovet hakuhi nawe. Uhoro makiria twaririe kugerera namba ici. Mahindra icembe ria murimi wa mbembe kuma Kenagro Suppliers Limited. Gatho cia mwanya nĩ gũikara mĩtambo-inĩ rĩu tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa